hago ni odo wa strains ya maitho na changes cia the pupil, the normal shape ya pupil ona gono to guthie tugithomaga na ni ngomwerethera makiria. Riu hihi taringi niki gitumaga uge mundu ena refractive error process ya guka kurorwo maitho kumoro haria kebri ni githomenye mundu uyo hana atia. Muroru okete ni okaga na thina uria auga ukoretwo kimugia agoka aikara hau ni aheaga uhoro akamba akani explainira araigwa no maita maingi ni okaga akauga ni ndiraigwa ngirio ni mutwe muno ukumiena kana haha mbere kana akanjira ni akirora kindu ki haraihu ndakionaga wega na ena mundu ungi aroga ni arakiona wega riu hau na hau ukamenya haha hena a refractive error. Na riu hihi tuge taringi mundu ni eguka ugakora ona tanoka gukuona taringi ni arekigurie tumacicio na hau nja no ka haha ni nyamba karora patient's history ya okoena macicio ngabagarora macicio make mari ekirite ngamenya ekirite hinya wa muthemba ona as compared to uria ngomuthima nyone uria hana. Riu oka kiembere tugithie na process ri wiraga mundu ugwika ona nona ekaga atia. Oka ria mbere ni kombo komo position haria agirirwo guikara niguo hote kumukinyira ngimuthima agacoka akanjira macicio make ekirite gwa kahinda kaigana atia acoke anjire ekirite macicio onaga atia kana iguaga atia kwena angi mekira macicio akaigwa ningi vision ya thoka makiria kana onge ekira macicio kaigwa na matiramuteithia onge ningi agekira macicio kaigwa bado matikinyeire haria ona gitwana ona maitho mahorokeire ucio ni thina uriku bethe we ucio maita maingi tuga ni fatigue ya maitho me strained muno ri ni manogaga na makageria gwetha a resting area within the socket of the eye. Riu riria wona maitho mahorokeire tokorwo na mundu ni agite gukoma go kahinda karaihu akoragwo ni maybe ni aruta wira utuku kana mahinda maria agirirwo gukorwo agikoma akoragwo akiruta wira. Riu ugakora mundu to cio ri maitho ni marahorokera muno kana mundu mahinda mange maitho mahorokagira thiini ni riria mundu ekite off prescription kana over prescription ya maitho ungithio uthimo heo power nene gukira uria wagirire ri maitho ni mageragia go strain niguo ma accommodate prescription hiyo na magige strain muno na maremwo ri ni mahorokagira thiini makigeria ki resting place kuria socket ine ya maitho. Tuonaga nginya twana muikirite macicio kana ge kameri tukarigo atiriri kai marigitari mamutaritha fiu kana kameri itanda tukana kenda kana mwaka umwe. Maita maingi meimo ya maitho ri ikoragwo hereditary koguo ona mwana no aciarwo na thina ucio wa maitho kuringana na aciari ake uria mahana no kore kwena history ya short sightedness kwao no gukora aciari ake mationa wega ona ne mahuthagira macicio na mwana maita maingi ni aciaragwo ena thina ucio wa maitho na wanjagia as early as from birth. Ciana ni ciaragwo na thina witagwo jaundice ugakora mwana ni aciarwo na maitho ma yellow na ne thia geko phototherapy na thina ucio gagithira no later in life ndiacoka ningi ikarika thina ucio wa maitho okorwo we inside okorwo ni hereditary. Riu akora thaigi we cannot help it tutiendete kuheana macicio muno no tuheanaga macicio accordingly okorwo ni ura need macicio we thina utari wa ndawa na thina uria ukiri wa ndawa ni tukiheanaga ndawa na riu okorwo ni macicio ona okorwo wina miaka 2 kana 3 macicio no maguteithagia. Ni hitaringi cases iriku ingi mukoraga mugacikira thiini wa refractive errors tondu ndanyita ni gikurufu ritwa no riri refractive no thiini waku kwina tumirimo kana mirimu itiganite. Patient okite ri ugakora probably ena short sightedness iyo niyo myopia expound myopia further ugakora murori tocio ona no hutukane na kefara no twere ni gukuona kana ni akuona na arega gukumeithia ni kama amekulenga unafikira amekulenga no mundu tocio ri no akorwo ni madana kuona todo we short sighted on your peripheral vision ikoragwo very affected. Peripheral vision ni vision iria urorete mbere mundu angika kaundu ha no one no ndukuna clearly peripherals yeah kogo we short sighted your peripheral vision is completely affected kogo no age kuona mundu murahutukana nake riu iyo ni tuheanaga gicicio gitagwo minus power kana spherical minus power iyo ni ihota gu correct thina ucio wa myopism kana short sightedness niguo mundu akihota kuona distance area atakuonaga. Hena thina ucio ungi wa hyperopism ni long sightedness okora mundu ndahota guthoma wega kindu kia hakuhi no kindu ki haraihu ni kiarona wega mundu tocio ni tumuhea corrective lens spherical plus power na
tuthimaga hinya wa maitho through diopters. Hena thina ucio ungi wa maitho wetagwo hyperopism. Hyperopism ni ugakora murwaru ni arona haraihu very clearly, no haha hakuhi ndarahota guthoma wega kana ndarahota kuona kindu ki hakuhi. Iyo yetagwo hyperopism. Iyo no ni tukorektaga na gicicio gitagwo plus powered diopters. Diopters ati ni kuga ati diopters ni githimi kia maitho o turia hakoragwo na tuthimaga distance na kilometers kana a surface area na centimeters, na maitho mathimagwo na kindu gitagwo diopters. Eta arwaru a cukari ni makoragwo handu na thina wa maitho mukakorwo ati ni murakora ni refractive errors. Murwaru wa cukari ni affectaga maitho muno, no gakora ni ra affect optic nerve ya optic nerve ni nerve ira yumete maitho-ini gathi nginya hakiri-ini. Iyo ni affectagwo muno ni diabetic patients, na diabetic patient ni develop short sightedness kana long sightedness kana astigmatism. Astigmatism ni form of strain ya maitho, yani maitho ni marehinyiriria kaundu, ni marehinyiriria muno, na ni undu woguo ri the pupil tondu ni reflectaga utheri nginya kuria retina-ini ri igacenjia the normal shape. Riu wakora utheri wagwa haha pupil-ini ri ni ukoragwo we dispersed. Koguo twithukuru tugaga light travels on a straight line. Onaguo noguo haha niguo uhote kuona wega ri light has to travel on a straight line agathie nginya retina-ini. Koguo yakinya haha pupil-ini yakorwo cenjetie shape, the normal shape of the pupil ya disperse light ri ugakora utheri ucio ndurakinya retina-ini wega. Ho ne astigmatism yukagira. Okay. Haya ru tugithii na mbere taruo akoro ni process ire gututaragirie mundu ukaga ukamwira thoma kina ikona. Process ire gututaragirie mundu ukaga ukamwira thoma kina ikona. Process iyo ni twekaga etagwo subjective after twikite kindu gitagwo objective. Twina instruments na machine nyingi tuthima nacio maitho, no tugikinya handu ha kwira patient athome kindu fulani ri tukoragwo tambite tugeka subjective measurement kana objective. Riu hagukinya riu haguthoma the etagwo visual acuity chart, VA chart, ugo niguo tumitaga. Riu patient aikarire handu ta hau ikarite no ndimwire athome chart yakwa handu ta a distance of 6.6 meters kana akarugama handu okoro surface area yakwa ni nini ri tugamwikirira gicicio mbere yake image gakorwo i thutha wa patient. Koguo iyo icio ciothe cira amount to around 6.6 distance. Taru igithoma haria ni mune guthoma ni ukumenya ndiku ugithoma ri tuthia step by step. Chart yajagia 6/60 ikorokete oguo nginya normal eye ikorwo 6/6. Riu taru haria thome riu ono no thome no tuthoma na ritho rimwe koguo no hinge ritho rimwe uguo kaja riu haria riu hena chart riu gicicio no mioneka ta OH ona utuka ni HO ni undu wa reflection ya gicicio iuka OH na he RV kana VR hena ON kana NO hena HDC kana CDC hena RZN kana NZR na hena CVOH kana HOVC hena RKNC kana CNKR hena DHZVR kana RVZHD hena NRCOZK kana KZOCRN na hena CVHNRDH kana HDRNHVC hena N hena H dikana haundagwa hena N. Okay. Iyo etagwo visual acuity. Ndageria kurora yo visual acuity. Visual acuity emanicite kana ni urahota guthoma my visual acuity chart accurately. Nona. Riu we urakinya 6.9 ho urathoma accurately. Koguo ni kuonania ona ritho ria kuria left, ria right. Ora korore na ka deformity fulani. Riri rathoma nario. Riu agijagirwo gwikira gicicio. Tuone kana ni ukuhota guthoma nginya 6 hau
ya kenda piu kau kanini kau no ko ndaremererwo ni waremererwo ni kau kanini kau kanini ni karemerera twakinye hau niko kionania wina ritho rimwe stronger than the other. It's normal, ni normal niko thiaga uguo ni ukora ritho rimwe ni the strongest hold ya ritho riri na tondu maitho makorwo me interconnected ri magateithanagia kuona riu ko mundu umana thina kana tugikonyuma na thina tungiakinyia hamwe turemererwo ungekinyia hare 618 kana maybe 612 takumania na hau hare ha DH ni hare HOVC kana CVOH mundu aremererwo kuma hau aremererwo kuma hau ri ndio ukira gicicio nginya uri kiona nginya hare athi ta hau ndaremererwo ni he gubatara macicio tu twiri tutwathi asa hau tutingikira gicicio tondu ni ukinyitie 66 already orongirora mwena wa VH ate ni ukuona handu kondo nyandikite letters numbers andikite 660 636 624 618 612 69 na finally 66 akona ni raciona hau mwena niguo ni ndacio na hau go mwena-ini ngwicire tutikiurite muno ni hakinye gati ni gubatara gwikira mundu macicio niguo tu recommend mundu ekire macicio ri ni hindi ria riu tona ni ari muguthoma fio na ona ekira gicicio ri fulani ni arahota kuona na riu ri tuguka tondu ndamenya hau ndeto ni ndikiru nigetha tuhote gukorwo tukirora maundu maria mundu akoragwo ena muhita ringi guthoma ta kugo kwi mundu ungi ungiremwo ahita ringi ona nginya ni tukoraga rimwe mundu ekira macicio aremwo guthoma hindi we namo na aruta kahota guthoma riu maundu maya rimwe matuchanganyaga no ru tondu twi haha ni tukuhota guthoma wona tuka thiini wa gicunji gia keri koguo ndugathi hanene mwiroreri witu Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1. Lets you shine. Ng'ombe ng'ima nĩ ireganaga na ndawa imwe cia mĩnyoo iria twĩtaga roundworm. Mĩnyoo ĩno no ĩgirie ng'ombe ciaku gũkũhe maciaro mega makĩria mũno ng'ombe ĩngĩnyitwo nĩ stress. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Super Highway na ningio nginya mwena uyu wa Thika Garissa rukugera ha Kiganjo ni kilomita 5 tu tukautu na girishi cia 40/80 na mugunda tukawita Muthara Sunningdale toko ya bei ya shilingi 550 kana ungikenda 550,000 shillings ndokariganirwo mugunda uhakaine na kabe ya shifo makiria mogobe hakwina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire olitho nyuru kuona mugunda ithi muno ni amu tukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginya Saturday na guthine ithi muno ni amu ndafata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 it's Lesedi Developers Limited securing your future. Wakati unapotunza upendo na utamaduni ni halisi inakuwa tundo la maisha. Imagine ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ.
ningĩ no ndagĩka 20 kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installments nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, ũrarũĩra gĩtĩ gĩa Senator Kiambu. IBC ĩronanirie ward ya Kamen Ward Kiambu ĩna andũ aingĩ gũkĩra constituencies 86. Ĩkakĩra constituency ya Kasudi ya Kapsaret na ĩkaigana na ya Didmas Barasa ya Kĩmiriri. Mũgaĩre wa mbia ndũratwarana na ũingĩ wa andũ na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka. Nĩkĩo ũrona wĩra ũkĩrema gũkũ. Niĩ ndatuĩka senator wanyu nĩngahũrana nĩgetha kũgĩe na one man, one vote, one shilling. Nĩndamũhoya kura cianyu na gĩtĩo. Nĩngwendaga gũkũũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete kuragia? Kaĩ we wĩkũ? Ndĩ gwa Karani. Ngwendaga kwaria nake. We thiĩ ndĩmũkore hau. Wĩke atĩa? No ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũkĩhĩta nĩ ndĩrakũhĩta. Yes. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Twe gĩcunjĩ gĩa kerĩ mwĩroreri witũ na twĩ live thĩinĩ wa Equity Afya Medical Center ya gũkũ Utawala. Ũririkane tabarĩra itũ tũrũgamĩrĩrwo nĩ Equity Afya, your caring health partner. Twĩna Dr. John Njiraini na nĩ specialist wa gũthondeka na kũrora na kũrigita maitho na tũrathoma mũthĩ ũhoro wĩgiĩ refractive errors. Rĩu tũgĩcoka ndagĩtarĩ ũgũtwĩrĩte atĩ nĩgetha ũmenye atĩ nĩ ũkũhe macicio na nĩgetha rĩu ũmenye kĩrĩa ũroraga hau nĩho tuma. Mũrwaru aikarĩte hau ndamuthima ndona nĩ araremwo gũthoma mũno rĩ, na ndona nĩ arahota gũthoma ndĩmwĩkĩrĩte gĩcicio rĩ, hau nĩho tũkinyaga tũkarecommend ekĩre macicio, tondũ macicio nĩ mateithagia correct sight rĩrĩa wĩ namo, no akĩruta ũgakoragwo you're back to default, ndũrahota kuona wega. Rĩu hau nĩho hakinyaga tũkarecommend mũndũ ekĩre macicio. Nĩ harĩ hitarĩ ingĩ maũndũ ũkaga ũkarora mũndũ ũkamwĩra ndigũgwĩkĩra macicio? Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo ho ĩtarĩ ya macicio. For example, nĩ kũrĩ condition ĩtagwo conjunctivitis. Conjunctivitis nĩ reaction ya the protective layer ya ritho ĩtagwo conjunctiva. Hĩndĩ ĩrĩa ĩtarahota kũnyitĩrĩra ũtheri mũingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa infected in a way kana ĩkorwo ina bacterial infection, hau nĩ tũ recommendaga antibiotics kana maybe anti-inflammatories hĩndĩ ĩrĩa hena conjunctivitis. Conjunctivitis no nĩ raithi mũno kũmenya tondũ no ũrore mũndũ ũguo na maitho make matunĩhĩte meredi mũno. Possibility ĩyo nĩ conjunctivitis ĩyo enayo. Tiga rĩu conjunctivitis nĩ harĩ ingĩ cingĩtũma rĩu nĩ warora mũndũ hasa na rĩu ũga ũyũ nĩ egũbatara macicio. Tarĩu hena condition ĩyo ĩtagwo presbyopia. Presbyopia nĩ mũndũ ũkĩte maybe akinyĩte advancement in age, tondũ mũndũ akinya ta mĩaka 40 ũguo rĩ, as people age maitho nĩ mathiaga makĩnyihagia hinya wa maitho mũno, na ũgakoraga ona gũthoma kĩndũ kĩhakuhĩ nĩ kĩrarehe thĩna mũno. Ũgakora andũ aingĩ mathomagĩra mabuku haraihu ũguo kana Biblia kana thuri rĩrĩa tũthiaga kanitha kuoya, ũgakora nĩ maremirwo gũthoma Biblia kana ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho rĩigĩtwo haraya. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũkore rĩu nĩ ara need gĩcicio gĩa gũthoma, na rĩu ũcio no gĩa tũkĩmũhe gĩcicio gĩa gũthoma nĩguo gĩkĩmũteithia gũthomera normal reading range. Macicio mau magũthoma nĩ mokaga me two types. Nĩ akoragwo na gĩcicio gĩtagwo progressive lens na kĩngĩ gĩtagwo bifocal lens. Bifocal lens kwa njĩra nayo nĩ
gicicio kiria onongerwa mundu ekirite bifocal lens ni ukumenya tondu ikoragwo by means two korwo kigayanitio haha maita meri uguo mwena wa iguru ni wa kuona haraihu mwena wa thi ni wa guthoma riu tugi prescribe bifocal ikoragwo mostly murwaru ucio ena thina wa utheri ni ara affect ni utheri muingi na ndarahota guthoma hakuhi riu ucio ugakora arani double lenses na hihi taringi ni tukuraga riri he mundu mukuhe macicio ni maguthoma tu ukamwira we arikie guthoma twa wa ungi ukumuhe motheri tu atari handu hangi ndaramabatara na he ungi ukuhe ginya gifatara ginya ona gwikate ginya gwithamba enamo 24 hours 7 days a week iyo edipendaga na prescription ya murwaru ucio he murwaru wina very high myopism ucio niwe tohea gicicio kia high minus na myopia tiurire ni myopism ni short sightedness kana kwaga kuona near sightedness kana kuona haraihu na kuona hakuhi wega okay riu tutarire categories icio ithatu niki kigitumuhe mundu macicio tu makuruta thoma na ma utheri togo ndakwira myopism ni thina wa kwaga kuona haraihu no hakuhi ni arona riu tukimuhe high myopism power tumuhe minus power ya neutralize power yake maitho-ini make tondu myopism imanishaga ena hinya muingi muno wa maitho ona ungirora kindu kihakuhi uguo muno ni ukuona ni kirakuhe thina wa kuona hakuhi tondu you need too much optical power guthoma kindu kihakuhi nawe wakoraga maita maingi kihau niguo uraona wega at least no mundu wina short sightedness ginya kindu kihakuhi ni guthoma wega tondu hinya maitho make mena hinya muingi muno riu mundu tocio tumuheaga a minus power with a minus diopters power haya hagakorwo ungi okire ndari na thina wa kuona haraihu ndari na thina wa kuona hakuhi kana kie thina waku tu ni utheri tu ongo mundu ni ahuthagira computer muno mostly this is for mostly corporate workers okora most of the time akoragwo computer in the whole day mundu tocio ni akoragwo na thina muingi muno wa utheri na glare yuma computer ni sina maitho muno ni aumirite gicio gitagwo blue block lens ni 99.9 protection ya glare ira yuma computer ini riu mundu tocio nto prescribe gicio ta kiu kia light protective only gitie na hinya wothe no light protective only ona githie nja ni gikorwo na photochromacy ni reaction ya gicio kiona riua the intensity of light gigatuika dark niguo kirigiriria utheri ucio UV rays kuingira maitho-ini gicio kigi bado tuheanaga ni kiu gia guthoma tu wakoraga mundu ni araremwo guthoma kindu kihakuhi muno aratwara haraihu riu hinya wa maitho thiaga uthirite kuringana na miaka kiru tuthimaga kuma the age of 40 years guthie na iguru na prescription ya guthoma fluctuateaga after every 5 years wakora tuthimaga 40 to 45 years and a prescription yake plus power 45 to 50 years and a prescription yake plus power riu wakoraga hena murwaru agekwira nie ndenda gicicio kiria ndarikia guthoma tu ngaruta no ria ndenda guthoma no ndrekira riu that is a reading glass sitagwo reading glasses koko tusitaga readers ono mundu akiwa readers ni ukomenya renda to reading glasses only yeah na nigukire andu matakoragwo ginya matari handu no nere akenda tu macicio twa kamuteo kanini beauty othaka riu he macicio metagwo cosmetic spectacles riu niria mundu okita kanjira ninyona andu mahana wega muno mekirite macicio na no njenda gwikira macicio ta mau riu mundu tumuhe a neutral prescription also gacoka ngamuria kana no kiende gikorwo kina light protective kana gikorwo ki just a plain lens ni ukwira preferences yake no that is called a cosmetic prescription riu tone tukire guku Dr. John Njiraini ri ni hari mahetie muonaga tugika maitho kana macicio mugatorora tuma ugatuiguira tha tondu tugiuka gukuona riu tugukorwo tuthukirie maundu biu tuthimite murwaru ni tumuhea advices kadhaa tukamwira tondu ni tuguthima na nitwakoe macicio maya ni toya andu ingi matiendete macicio tondu ni gukoragwo na ka stereotype gathiaga ati wekira macicio ni mathukagia maitho maku ngoda kuga haha na riu ati maitho matithukagia spectacles tithukagia maitho maguthuka ni mathukaga menyewe tondu mostly thina wa maitho ukoragwo hereditary ni uma from generation to generation wakora power area ikoragwo kwao no imugumirio nake na thie progressite haicite koguo ona wikirita macicio prescription ya guthii iguru ni thiaga iguru na ina macicio maita maingi
mundu akauga ndekira macicio ri ni menyeraga gwikira macicio no ndimwira ti kumenyera gwikira macicio ni riri wina thina wa kuona haraihu tari ugakoragwo ndurahota guthoma billboard handu ta haria utari na macicio no wekira macicio ni urahota kumithoma. What would you prefer yourself? Riti hindi uramithoma uguo niguo andu maugaga ni kumenyera ati wekira macicio ni umenyeraga gwikira macicio, but I can tell you it is what you prefer. Kuona wega kana gukorwo ge strain. Riu to advise aga patient atiriri toko macicio ri geragia like 95% of your days time have them on. No koro ndureja kwena utheri muigi we nyumba no kuhorera kana no gukoma to nginya umekire no hindi ria uratumira ta computer kana hindi ria we njariwa ni rinene ikira tu macicio mau maku niguo mahote go suppress condition iyo yaku na njokere ha njuge macicio maguteithagia riria we namo no waruta ugakoragwo matiraguteithia inimo nona na riu ungikorwo we mundu wa gwikira macicio kirutaga ri iyo no ikosaga double damage tondu riu one time we comfortable the other time ni ura strain koguo iyo itumaga maitho mathoke nginya makiria tondu riu ni on and off koguo either decide kana macicio ni urikiraga throughout kana ugatigana na mofio. That is the advice. Undu ungi ingihota ningi kumwera ni maita maingi tuthimete patients na condition ya astigmatism ri astigmatism ni koragwo na accesses tuthima na access kuma 90 all the way to 180 na twikirite access gicicio-ini giaku ri ni hendaga magakorwo me very accurate depending on the focal points ya macicio maria wekirite. Koguo ungikira macicio ukarutaga na guko muoguo ri ithiaga ika-raise arm imwe igakorwo macicio mau me crooked in a way. Koguo matuka crooked ri mathia magacenjia focal points iria tugwikirite cia axis cia astigmatism okoraga riu we uratumira axis iria tutaguthimite. Koguo it's advisable ukaruta macicio go maintain the straightness of the frame igakoragwo level all the time. Ni ukoraga rimwe ni tuoka twigurire macicio na ni turahitia kana tugathi kuri marigitari matari makinyaniru no kuona fio ni gutute maratute ni tukoraga cases ta icio okora mundu ora ni athire haria streets ni akagura frame akona ni thaka na tokorwo ina power yayo agekira na maitho make maka accommodate na maka adopt power iyo tondu unamenya maitho ni ria turamathomithia ugikira power fulani maitho-ini maku ni ukuigwa kugia at first no after some time ni gucoka ya accommodate na wajie ni accommodate power iyo riu hau wahe maitho maku power iria itagiri gukorwo iho riu na power ya maitho maku riu niyo iri koragwo ona woka twaguthimari tugukora power iyo niyo iri ho na initially ndwari na power teyo. So it's advisable ugathie gwa professional eye doctor agakurora tondu maitho ni very sensitive na matire repair. Njigure ukigweta tu maundu twihoi o turi roha tugithiaga na mbere na tabarira ai na ndaigwa muhuko no ukuwike ndiguthukia ndaigwa hita ingenda tu maundu tu twirethere to njigure kuga ati he maundu kurora hindi rora cagurira murwaru macicio he tu maundu ningi ukurora wone ugubatara na iki na ki ni gukorwo na macini igiri cia guthima maitho cia estimate hene mo etagwo autorefractor na hene ingi etagwo retinoscope. Retinoscope ni objective mode iria to nginya patient akwerethere kana ni arona kana darona iyo ni tumika nginya guthima nginya ciana kana mundu maybe utarahota guthoma wega kana ki riu twarikia guthima na retinoscope ni tukaga haha ugekirira patient trial lens ino etagwo trial lens ino ni trial case na ino ni trial frame. Koguo patient ni ekagira ino na kuringana na result iria wona kuma kwi retinoscope ukamwikira lens ici haha mostly ino ni ya patient's confidence todo patient to no agithima no ona we no na power ya patient ire we ni ndimio ithira ndagitari no patient doi na no nginya patient amenya kana uria guthoma ekurema guthoma nginya handu fulani tokore guthoma nginya 618 ndamwikirira power na hota guthoma nginya 66 that tells the patient ati heno ndo wekeka nona mostly ino ikoragwo ya patient's confidence. Isi ni minus power. Isi ni ciria turathima myopia kana short sightedness imanicite maitho mena too much optical power nio turageria ko neutralize na minus power nikio turame minus turutarute hinya ucio. Okay, riu haha hena plus power ni ya hyperopism ni hindi iria
patient ni arahota guthoma haraihu no hakuhi ndarahota guthoma ritiguo koguo power ya maitho make ni nini ni ethi like less than normal koguo tuikagira plus kuongerera hinya wa guthoma na mostly iyo yekikaga in cases of aging wakora mundu after 40 years maitho make ni mathirite hinya muno tutumagira plus power kumuteithia guthoma haha na hori hena cylindrical power kana concave cylinders ici ciothe ici ni cylindrical power cia minus na ici ni cylindrical power cia plus mostly cylinders cithimagwo na minus power cylindrical power istumikaga hindi ria hena case ya astigmatism ongerora gacicio gaka ri ni ukuona kena two markings to red ici ni cia guteithia tuthime axis iria gukwiraga patient agikira macicio tuthimite axis flani tuthimana tunyamu tutu nona toto ni toguthima axis so tokite frame teno ri trial frame my patient igimwikira lens ino ya cylindrical power ya minus 0.25 na akoro ena axis ya 90 kume adjust ginya okay 90 so that is an axis of 90 degrees okay haya oko ena axis ya let's say 30 ko adjust ginya 30 naona so this is this concave cylindrical power here astigmatism sisi tustomeka guthima astigmatism na astigmatism tuirire ni astigmatism ni distortion ya pupil ne ihota ko reflect utheri kinya retina-ini koguo henderia wa strain muno ni undu wa maundu matiganite ni undu maybe utheri kana ugakorwo nduonaga wega na it's untreated ni cenjagia the normal shape wakora the inbuild of the eye netigite gukorwo the normal round shape kaja kugusania yatuika tare itube shape ya itube koguo ni kuonania utheri ndurathi thiini uria kwagirigire hindi yo gituruka gucerera guku ri turiuka nigetha tuhote guthoma horo gi kumenyerera macicio mundu ni aheo macicio akumamenyerera atia ni rufatarite kumenya ni gucenjerio macicio ni rufatarite kumenya maundu macio mothe nigetha tukorwo tugitauka makiria indi mbere yo ngurekeru mwiroreri tuthie imwe kumwe nigetha ngumenyithie ciegemaine na horo gi equipment health insurance cover na hii tarege maundu ungifatara ni gukorwo kimenya mege equipment health insurance cover wa mbere ni ati ndurafatara gukorwo ati we wina miaka iria hii tarege gifatara kurorwo ni getho ukorwo kihoka dino tondu ina miaka 14 na nginyagia miaka 74 ni uraheo insurance ino na makiria mogwo ni kuhota gukurihira motungata kana maurigiti ma thibitari mari outpatient kana magurigitwo kinukara orodo mweno na nginya motungata ma outpatient kana nginya hindire wako ma thibitari na makiria mogwo ni kuhotithia kuna specialist na kana hii tarege ataramu mwitiganite marigitari nigetha mahote gukurigita na njira igwete akorwo hitarigi ni horo wigi thimisha laboratory ultrasound scan cio rabatarania equipment health insurance cover ni kuhota gukorwo igikurugamirira na teiguo ndunge ni atirire mawega ma equipment health insurance cover kuma Equity Bank wa mbere ndurabatara gukorwo gikwa medical check up pro yothe ni ndakwira wina ukuru wa kuma miaka 18 nginya 74 ni gukorwo kiheo kadi ino na gikorwo ina mwana wi rungu rwa kwa miaka 25 ni gukorwo kirigitwo na kadi ino yaku ya equipment health insurance cover na makiria mogwo agikorwo hitarigi kadi no ni gukorwo nginya guteithiriria akorwo ni bill cia marihi mothe na nginya hitarigi agikorwo ni atumia hindira maraheo ciana ni gukurugamirira na njira iria yagirire na kindu gia bata muno makiria ni ati andu ingi ni mairo agiatirire nguri ha insurance ati kadi no ya equipment health insurance kaba urarihirwo kana ukaheo kindu mareta insurance premium financing kuma Equity Bank ukarihirwo iri yothe we nayo karegagwo becero kahora nigetha ukahota guthie na mbere ukirigitagwo no urio gwika atia nigetha wigire insurance medical yaku ya equipment health insurance cover shera ruhoge ororothe ruha kuhinawe rwa Equity Bank na kanohore na beno ya thimu 0763 000 0763 000 nigetha wigire na equipment health insurance cover kahidini gaka tugicoka kuria twina ndagitari witu Dr. John Jiraine ni tugukorwo hamwe na mugeni na tugiuka thiini wa gicunji gia gatatu na nigetha tuhote gukorwo tugithoma muno makiria uhoro wigi practicals ona kana maundu maria ndagitari abwataga hindi iria ararora mathina matiganite ma maitho Inooro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini
nyitanĩra na memerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho tukĩhungura matũũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. Thibitarĩ nĩ kwarĩ na ndawa na mũrwaru wothe angĩokire gũtirĩ mũrwaru waga ndawa, no thaa ici angĩkorwo nĩ mũrwaru waku nĩekwendaga gũkoma either abukĩrwo gĩtanda rũcio tondũ ona angĩoka mũthĩ ona angĩkorwo nĩ mũhote atĩa gũtirĩ hĩndĩ angĩona gĩtanda. Hĩndĩ ĩrĩa Kabogo arĩ gavana wa Kiambu nĩ ahingũrire kĩgĩna kĩa biacara ya Women Fund, ngĩthi ngĩoya expand duka yakwa ĩno yakwa ngĩhota gũteithĩka nginya thaa ici ngĩhota gũtuĩka agent wa Kenchic. Rĩu thaa ici nginya nĩ nyendagia nginya mbegũ, nĩ nyendagĩria andũ mbegũ cia kũhanda cia gũkũ wa Ngigĩ, mbegũ cia mbembe iria ciumĩte feeds nĩ ndĩmendagĩria na nĩkĩo tũraiga kaba Kabogo. Mwathiĩ kũ agendi aya twathiĩ Kagundo Road gwa Top Gear gũtinangia. Ona niĩ nĩ kuo ndorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Gear gũkũ Kagundo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ reke nyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers kana tũhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Iko thuthuria wa kĩrĩa ũrenda kuonjorithia kana ũndũ ũrĩa ũrenda kuonjorithia naguo nĩguo kũmenya wega njĩra itiganĩte wonjoria-inĩ na maũndũ marĩa ũngĩtũngana namo wonjoria-inĩ. Mũruna wa mani ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Every day, over 15 million members are transforming Africa.
15 million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuraniri iturwa riu ni maikarire njongwa cia gwetha kura na ihinda riu ni ikinyu ria kuhura kampeni. O muthenya wa Juma, Citizen TV, Inooro TV na Ramogi TV ni turi kurehagira the campaign trail na jukwaa la kampeni, tukirehe ateti kuri andu na andu kuri ateti. O muthenya wa Juma, jukwaa la kampeni iliukaga thinacera cia hwaini thiini wa Citizen TV. Tunataka kiongozi ajaribu kutupunguzia ushuru na kwambiriria thaa imwe na nuthu cia hwaini. Citizen TV na radio ya Citizen igakurehera utepeni, baratha cia kwariria ateti imwe kwa imwe. O muthenya wa Kiumia, jukwaa la kampeni iliambagia thinacera cia hwaini thiini wa Citizen TV, tugacoka tugagutwara imwe kwa imwe matura-ini thiini wa Citizen Debate 2022 kwambiriria thaa imwe na nuthu cia hwaini nginya thaa ithatu cia utuku thiini wa Citizen TV. Tukiona mawira economy kiriega wajiko ni muhinyiririe thiini wa Inooro TV. Tuhure kibiriti twakie mwaki thiini wa kiririmbi imwe kwa imwe matura-ini kwambiriria thinacera cia hwaini nginya thaa ithatu cia utuku. Ramogi TV nayo ikarikiria Naratil 2022 kwambiriria thaa imwe na nuthu cia hwaini. Kamuira Citizen TV ihinge hwaini na the state of the race o Kiumia thaa ithatu cia utuku. Ni umemerekia wa mwanya wa gutamburukia uteti thiini wa Inooro TV, Ramogi TV, Citizen TV na View Sasa, tondu mugambo wothe ni wa bata na kura o yothe ni bataranitie. Maria tukuhaririirie Inooro Hwaini. Tell your officers that anybody who violates the electoral code deliberately, we will face the law individually. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. Ahuraniri ya giti gia president gucemania na commission ya ithurano IEBC. Azimio, maisha bora, Kenya moja, uongozi bora. Martha Karua gutwara kampeni cia Azimio mwena wa Homa Bay. Ona ithuĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka ndawa cia mĩtĩ cia kiwango kia iguru, nyamu thuthurie wega na cithie ciendagio ta uria tuonaga ndawa cia kuma India na kuma China. Na kiganda kia uthondeki wa ndawa cia kinduire kurugurio Kenyatta University. Oririkane muthenya umwe tureruta uhoro wigi refractive errors kogwo twina consolata uria ni erutire nigetha tuhote gukorwo tugithomithio nake gutuhe kindu tutaga consent kana rutha gukani uhoro ini wigi medical consent nigetha tuhote gukorwo ati tugithoma nake tutiri na guoyo ro wothe twina rutha rwake no hitari ngihindi ria murwaru guka ni uragifatara kumuonia na guthoma maundu macio akimwira athome nigetha umenye kumuhe macicio marikuta macio maingi wina mu thutha waku. Murwaru akorekia gukinya haha kliniki-ini ito ya maithori, kindu kia mbere ni aba ageka introduction. Maita maingi makoragwo matumitwo kuma ndagitari fulani mundu amurorete akona tokorwo ena thina fulani wa maitho akatumuha hakwa riu agioka riu consulata ni my patient ndi muonete muthenya ungi na riu haha ni ndamuhe ndabita kumuhe macicio rita ria mbere riu ni gucoka acokete asoka ngona tokorwo riu ni igwete riu maitho make ni manjite kurehe gathina kanini
riu nikio okete tumurore niguo tuone haria kinyetie. Okay, na tare uguo ri tukirora ta mundu gwitwo consulata ambiriro haha haria hari namba ciake thutha kana ona ke he kirathi ahitukire. Riu ta consulata riria okire haha ria mbere abanjira maitho ni matuikite wiki ndamuria ciuria ciganona na ndamenya macicio ndakoretwo akihuthira akahuthagira oria ZB oria arahuthira computer na riria enja riwa riri ingi muno na macicio ndamuhete ma ku correct site yake na hao neho tukite kiuria giki kia refractive errors ni mirimu iri igomagira maitho ugakorwo ndurahota kuona wega ugakorwo probably kindo kiharaihu ni urona wega kindo kihakuhi ndurona wega kana kindo kiria kihakuhi ni urona wega kana kiria kiharaihu ndurona wega icio ciothe ni refractive errors. Riu consulata oka ni menyire ndakoretwo akihuthira maitho make wega uria kwagiriire na ndamuthima ringi na ndona ni maitho make ni mathiete iguru prescription yake ni ithiete iguru. Taru mayo kimuhere niki wonire na make ri ni ma long sight kana ni short sight kana to goga corrective. Macicio make ni corrective spectacles ni mago correct short sightedness are short sighted ndonaga haraihu wega no indo cia hakuhi ni onaga wega no ri ararora indo cia haraihu ni arona cia blurry no ekira macicio magakorwo cigakorwo cia clear. He aroru magukoraga nao marabatara ta maku riu ndagitari. Macicio maya makwa njikirite ni motheri tu na maita maingi ndagitari wa maitho ni ekira macicio instill confidence kwi patient. Maita maingi tutikorwo turi arwaru maitho nditwikira macicio tondu ni gukoragwo na stereotype kathiaga atiriri ati mundu ekira macicio maitho ni mathukaga makiria. Ni twenda also instill confidence kwi patient aitu na makione ona maitho ti moru tondu maitho turagikira. Riu patient okite haha ena thina wa photophobism iyo accommodation ya utheri maitho-ini make did not take place effectively. Toria riu changing from one lighting to the other egakoragwo did not take place effectively. Riu patient ucio ekoragwo photophobic na kumenya we photophobic ni ukoraga maita maingi wa utheri-ini uyu wathi handu hangi ukaigwa we dizzy ukaigwa ukora turwo ni mutu by the end of the day uko ni utumagira computer muno ugakoraga hwaini ni uraigwa kiongo gikiritu muno. Hau neho riu ukaga tukakimenya we wina thina wa utheri na maita maingi ona we short sighted ikoragwo thina muingi wa utheri ugakorwo strainite maitho muno nginya magatuika weak. Riu kuma hau practically wikaga atia ni getho menye uyu ngumuhe maya na uyu ngumuhe maya mangi taru tugiuka he consulata tondu no gukiendereithia kumurora ri already dina history yake ni njui kigumo kia thina wake wa maitho haria waumire. Riu umuthi uria tugwika ngwenderea kurora maitho make haria makinyetie hinya wamo na niguo menye uguo ri maita maingi ni ndoraga macicio make niguo mahe a slight history ya maitho maria ekirite. Hena macini haha etagwo lensometer ino niyo tuthimaga maitho maria mundu ekirite niguo tugakimenya hinya uria ari naguo hindi iyo as compared to uria tukuona umuthi. Riu ni ngwira consulata negire macicio make na consulata ni ndakwirite ukiruta macicio karutaga na moko meri ni undu wa alignment matiga thi iguru tondu mathi iguru maita maingi ni undu wa hena thina witagwo astigmatism ukoragwo na axis ya maitho. Riu axis tumikirite for example tukirite axis ya 180 maitho-ini ri acoke aruta na goko kumwe amwe haica iguru ni ya lose axis. Riu axis ikoragwo ithiete a different direction koguo iyo ni hea discomfort ya maitho muno na ni toma maitho nginya matuike weak makiri. Riu ni ngorora macicio ma consulata niguo menye haria hinya wake wakinyite. Ino itagwo lensometer togo gukwirite macicio maigagirirwo haha. This is a rotating knob na riu ino ni fine knob ngacoka ngarora uria ndamuhete macicio mau mahana. That is history number 1. Iyo itagwo previous prescription na ngamiandika thi right eye left eye niguo tukimenye tukideal na short sightedness. Iyo niguo na scientific language itagwo myopia. Tudilaga na minus power tondu ni kumaanisha ritho riake rina hinya muingi muno nikio rirahota kuona kindu kihakuhi
tangihota kuona kindu kiharaihu. Koguo myopism imaanishaga ritho rina hinya muingi muno wa maitho. Tariu ungioya gabuku kana writings ciandikitwo handu ri ugeria gucirehe hakuhi uguo ri ni ukuona ndukuhota gucithoma wega tondu maitho ni mendaga hinya muingi muno wa guthoma kindu ki hakuhi. Koguo tugi deal na myopism ri tudira na minus power kuruta hinya ucio maitho-ini. Okay, koguo ndrona right eye yake ina minus 0.50. Tuthima maitho na kindu gitagwo diopters. Toria ugithima distance na kilometers, ugacoka ugathima maybe hard surface ten ugathima na centimeters, maitho mathimagwo na diopters. Koguo both eyes dona mena minus 0.50 diopters. Iyo niyo sufficient enough ya correct maitho make akahota kuona haraihu uria kwagirire. Riu he kindu gucenjia macicio-ini riu thutha wa observation iyo? Yes, thutha wa kumuthima ri tondu ni oka ajira ni ara strain muno ona ekirite macicio. Thutha wa kumuthima ni ngumenya kiria go upgrade macicio-ini maya make niguo turute gicicio giki twikire gicicio kingi kina hinya muingi makiria wa giki. Uguo niguo mundu ugaga ati ndirathire ndiracenjirio macicio ni ndagitari? Ndirathire ndiraheo hinya wi iguru hanini na riu iko stabilize prescription yake iria ĩ maitho-ini kahinda kau. Riu consultant arabatara kwambatirio. Ndamuthima niguo riu gucoka gutua itua riu kana ni kumwambatiria kana to maintain uria hana. Ukumuthima na ki? Ngumuthima na macini itagwo retinoscope. Retinoscope ni objective mode ya guthima ritho through a light. Ni koragwo na utheri egiakio ni koragwo na utheri umurikaga. Riu gaka niko tuthima maitho tukarora movement ya pupil ya murwaru kuringana na direction area pupil irathie ri tukamenya kana short sighted kana long sighted. Kuringana na movement yake ri ni hakoragwo na process ingi itagwo neutralization. Neutralization ni ore tugu neutralize kana a plus kana minus power niguo tugahota gu stabilize movement iyo itige ku move igakoragwo stable. Iyo itagwo working numbers. Working numbers ni plus kana minus power. No jike practically hahari dina trial case. Trial case ino ina macicio makugeria ku neutralize power iria gona na murwaru wakwa. Hena plus power mwena uria na hena minus power mwena uyu na hau gatagati hena power cietagwo cylindrical power. Cylindrical power nicio cithimaga astigmatism. For now tugutumira plus na minus power, in other names cietagwo spherical powers. Koguo ni ngomba kumuthima na itana muthima ni yakomba gwikira frame itagwo trial frame. Ino itagwo trial frame. Kira ona moko meri. Na moko meri. Kuruta macicio na gwikira moko meri. Moko meri. Yes. Riu murwaru wakwa gomo position at a distance ya maybe 66 centimeters from where she is. Na hado ginya goko gwako kungemukinyira shoulder-ini uguo. Okay. That is my arm length. Niguo ngorwo ndina sufficient space ya kumurika ritho ria kenyone movement ya pupil yake. Maita maingi niguo tuone utheri uyu ri kindu kiria kiratuma tutikone utheri uyu ri retinoscopy yendaga a dark room. Handu hatari no utheri mwingi no muthe ni undu wa purposes ya ku explainira mwiroreri ri no nginya tukorwo na utheri. Koguo muthe movement ya pupil no ikorwo itari very clear ni undu wa utheri mwingi no ni tugukimiona o kahora. Okay, riu ngirora ritho ria kiria left no nginya ndomire my right eye na mwena uyu na guoko kwa right. Koguo step ya mbere ni positioning ya patient at around 66 centimeters from me. Na guoko kwa hau niguo ndihote composition na ndimwire as focus mwena uyu wako wa shoulder. Okay, so consolata the same step and we start. Riu gitwaro uri ni ndirona movement ya pupil yake uri ra move na ngirora ri ndirona ira move with moving with na light yako niko maanisha short sighted. Koguo neutralization ya light yo ri no get neutralize na plus power. That is my working number. Okay. Todo ni
a minus prescription todo it's the movement is with my light kogo reu toko jana +1 diopters okay ndabe dore kana neutralization yakeka 1 by 1 haya giroro godona bado the movement is still on motion kogo gerie a higher power +2 niriko yadekito +2 yeah good ino haha +2 2 sharp kana 2 hena 2.5 yes 2 sharp okay 2 sharp 2 sharp is here yeah exactly thank you so na +2 no nitego geria ko neutralize power yake na leo gerora ni ukona aka movement no yoneke ni ukona kana hatire na movement ona eriko that is a neutralization process leo da neutralize ni gojoka garu tithani ya malafu mako na the working distance minus the neutralization power gaona power yake area iho yeah okay kuma ru hau ugo wa neutralize no kumuhe macisho kumuhe macisho kuma hau hari no ndoge wa consolata kuma ya hau ri no advice consolata agirwa ahuthire macisho make throughout riria kwena riua eja macisho ne makoragwo na kindu gitagwo photochromacy ni hinya wa macisho mau kucenjia rangi kuringana na intensity ya utheri hau nja riu riria kirita macisho no mairaga riua riri ingi muno makaira makiria riua riria ritari sharp muno makaira mildly acoka nyumba hena kindu kingi gitagwo anti glare ni hinya wa kumu protect utheri ni toyo artificial lights heavy computer na ginya bulbs taisi sikoragwo na ciemitaga kindu gitagwo glare which is very harmful na tondu ni tukio mathina maingi ma maitho manjagiriria na utheri ri no ginya to protect utheri ucio niguo tukorwo na stable eyesight riu ithu tukiuga ati no rumu thu tutigocoka kuga tint ntuhiga ni photochromacy aya kuma hau ndagitari kwena undu ungi kana riu wa advice mundu gwitwo consolata riu ni atigwo murore macicio mukimenye ni mariko kumuhe consolata riu no urute macicio maku trial frame riu consolata ni akonjerete no enda gucenjia frame iria akoretwo nayo na nikio twena frames cia muthemba mingi haha nitukoyana haha acagure frame na tuone kiria kingi mukenia maita maingi ni advice aga andu magicagura frame ucagure kindu kiria gigukenia tondu it has to complement you, it has to complement your beauty, it also has to be very presentable na andu aria angi tondu ungicagura frame haha wikire umuthi ucoke uthi haria nja wirwo frame yo ti njega mubacicio ndugekira getigo kogo ucagure kindu kiria gigukenia na kindu kiria ungiona kira compliment your beauty okay kumania na hau riu no tucagure frame Dr. Njiraini thengio na ni ngatho tondu wa gutwitikiria tuke tuone maundu maria mathiaga na mbere riu ndugucoka kwigurira macicio bara ona ndugucoka hita ringi guikara uguo kauga nie no maendere yo iri ndiranjia guthoma kirikaniro process ino ndona haha uguo no igwa taru twataririo maya mena wira magatagati-ini mena wira na maya mangi he bata gukorwo kiona ndagitari nigetha ndugathukagie maitho maku oro uguo tuna kwiyendera ndukikireke twamukire utaro gima mwega wa mwiri kana health tip itu kumoro guko Equity FM Medical Center ya Utawala. Thina wa maitho wa mbere ni wega kuroragwo kaingi maitho maku ni ndagitari mukinyaniru angikorwo ni uri thina wa kuona ningi ungiheo macicio ma guguteithia kwaga kwigumira muno no maguteithie riria urarora indo ta computer na thimu ningi akorwo ni wikiraga macicio wimenyerie guthiaga kurorwo ni ndagitari kaingi ningi menyera mirire miega niguo iguteithie gukuhe ugima mwega wa maitho magie na hinya. Na nitocokie ngatho gucera guku na gwitikirika Equity Afya Medical Center ya Utawala ni ngatho cia mwanya consolata thengi ni gutuhera uthara wa guthoma nawe orodo mwena Dr. Njiraini no ri mwiroreri uraigwa twi guku na ndoya ngiuka ati angimukora ku twi ha Utawala Equity Afya Medical Center opposite AP Training College ni muri namba ya thimu turi namba ya thimu ungitukinyira na namba 0765 0000
10. Okay. Gushiria maundu mahana uguo ni mega na ithuĩ tatiga ndakora tushike kĩngatho cia mwanya ni undu woguo twanyitwo geni muci wa Equity Afya Medical Center ya guku mwena utawalo rikane tukurugamirwo ni Equity Afya your caring health partner na ugima mwega wa mwĩrĩ wina gukairaga mwathani ni ngatho ni tondu ni kirathimo kinene. Kwaheri, tunakupenda. Oh yes! Ta imagine waruta ngirigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio inge tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagudo Road. Ni kundu kuirige wega mae ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie ginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 000 Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega mwiroreri niĩ njĩtagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Rĩu tũgĩkũrehera Nakuru Prime Gardens, mũgũnda ũrĩa wĩ ndagĩka 30 tu kuma Nakuru City. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Bloti citũ akũrehera nĩ cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogo-inĩ Road na tũrakwenderia 300,000 na no ũrute deposit ya 100,000. Icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Guko kwa Alpha Mabati, we customer wito, we wabata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Aya, timotora muthia out hihi ciana ciao kamuria migunda ikigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kagudo Road guka ha mugunda ini. Ni goko gugitagwo Dagmar Guruni Green Gardens. Haya, niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Iga, igora. Mama, muthe kendo gutari. Thukuru na ndikirio haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380.
na deposit oraigira ciringi 50,000 Ofisi cia juire. Ofisi citũ rĩ ci harĩa Ruiru bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment, we promise we deliver. ng'ombe ng'ima nĩ ireganaga na ndawa imwe cia mĩnyoo iria twĩtaga roundworm. Mĩnyoo ĩno no ĩgirie ng'ombe ciaku gũkũhe maciaro mega makĩria mũno ng'ombe ĩngĩnyitwo nĩ stress. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Karibu sana ukaguonie tiny sitting area igana kiharo taruhane thonde area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite niwona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Aciarĩtwo nĩguo kũrenyire ũkombo-inĩ wa thĩna nĩwe humbĩte nyere na riri wa iganda andũ makĩria ma 3,000 kamahe mawĩra ndagĩtarĩ thuo wa mathenge kana wa ngũkũ Ondo no thuo wa mathenge 2013 rugama ugavana thinĩkanire na mabroka ma kahũa 2017 ũgĩthanyĩre mũtũre na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthinĩkania rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai aramũgĩra kuo aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ mukira mwana wao na riu niwe marathura ri gavana Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ andũ aitũ a Nyĩrĩ thurai tuthondeke utonga witũ wa Nyĩrĩ. Taimajini ukigera na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40/80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irio hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 kuma Thika Town. Broti ũrenderio na thogora wa ciringi 350 na warĩha na installment nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Maria tukuharĩrĩirie Inooro Hwaini. Tell your officers that anybody who violates the electoral code deliberately, we will face the law individually. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. Ahũranĩri a gĩtĩ gĩa president gũcemania na commission ya ithurano IEBC. Azimio, maisha bora, Kenya moja, uongozi bora. Martha Karua gũtwara kampeni cia Azimio mwena wa Homa Bay. Ona ithuĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka ndawa cia mĩtĩ cia kiwango kia iguru nyamu thuthurie wega
na cithie ciendagio. Murioki mutorito na njira ya ciiko ni wa ngari wa macharia tukiambiria mohoro maitu hwaini wa umuthi. Munini wa President William Ruto ni ateteire itua riake ria kuria seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki ndakahuranire giturwa kia governor county no niguo marutithanie nake wira thirikari-ini. Ruto aritie hindi ya mucemanio wa anyiti itemi county ni ya Tharaka Nithi kuria erite aikari wona mamuthura ari na mubango wa kurehe ugaruruku honge-ini itiganite county-ini no. Gathurni wa Jehia ni wewe na ripoti yo makirio. Ona kura jamu tugwetwa William Ruto. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ munini wa President William Ruto yugĩte kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya iria ikarũmbũiyo na tabarĩra cia gũtambĩrio maĩ ma kũrĩma. Onekera karaga kenu kuweza seneta na Tiboringa Thigũrũ. Munini wa President hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ĩno maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Kathwana kuria meranĩire kurehe ugaruruku kaunti-inĩ ĩno. Mshaona mtu anataka kiti ya rais anakuja kujua wale ambao wanataka kwenda kuhudumia kutumikia shida yao ni gani, kwa sababu wengi wamefanya wao ndio wanajua wanakuja mtu hajajua kama uko na haja maji hawa uko na haja na barabara ama uko na haja na hospitali, anakuja na kuambia nitakufanyia hii nitakuwekea hospitali, hujui priority ni gani. Tunaomba utuachilie jeshi pia ya bwana Muturi speaker ya bwana wakuje hapa wafunde kutoka Meru kupitia Tharaka Nithi mpaka Embu. Pia sisi tulikane hapa tuko na watu wetu ambao wanashikilia hii dunia. Ruto ni atogeretie gikiro kia utongoria kia seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki uria augete ena uhoti wa gutungatira bururi gituruo-ini kinenanene gukira kia ugavana kiria abangite kuhuranira githurano-ini giki. Si huyu jamaa aliponea kidogo saa hii angekuwa deputy president kidogo, na nyinyi mnazungusha yeye tu hapa, mnataka awe mtu ya kijiji. Sasa kwa ile orodha ya UDA yule namba 1 anaitwa Hasla, yule namba 2 anaitwa Gachagua, yule namba 3 anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Sasa mtu ambaye anakuwa namba 3 huko national mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji. Tharaka Nithi kuna kura Azimio? Kuna kura Azimio? Kuna kura hata moja Azimio? Ni Kenya Kwanza na UDA. Kindiki nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa Ruto augĩte magakorwo na itemi inene ũtongoria-inĩ wa bũrũri mĩaka ĩgũka na nĩ eharĩirie kũmũnyita guoko nĩguo akinyanĩre. Tuwafundishe namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii ndio wakuwe better leaders than us. Hawa ndio tutawafanyia sasa mentorship. Sio kama tunaelewana. So mimi niliwaambia huyu jamaa nitampanga na siasa ya kitaifa. Mnaona amepangika ama hajapangika? Commission ya ithurano bũrũri-inĩ nĩ ĩgĩte na gĩikaro na ahũranĩri ana a gĩturwa gĩa president kuria mahetwo mweke wa kuria IEBC ciũria iria ihutanĩtie na meharĩria ma gĩthurano. Ĩtongoretio nĩ Raila Odinga, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yendekithĩtie gũkahũthĩra ibuku rĩa register ya aikia a kura hamwe na macini cia KIMS, nayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkendekithia ũhũthĩri wa macini cia KIMS citheri. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte igoti no rĩrĩtuithania kana commission ĩyo nĩ kũhũthĩra macini kana register icabithĩtio ire ifuku. Cheka wa Wabwe na ripoti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria gĩturwa gĩa president wa mbere gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ commission ya ithurano bũrũri-inĩ arĩ Professor George Wajakoya, Waihiga Mwaure, Raila Odinga arĩ wa gatatũ na wa mũthia gwĩkinyia auma mũnini wa President William Ruto kwarĩrĩria ũrĩa commission ya ithurano ĩharĩrĩirie gũtabania gĩthurano tarĩki 9 mweri wa 8. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, mũbango wa commission ĩno nĩ kũhũthĩra macini cia kũrora irore cia aikia kura matekũhũthĩra register ya ibuku, ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kũrĩa mahũthagĩra cierĩ. Identify voters through technology
the system automatically archives. It archives the details of those who have voted, meaning that if that person is supposed to present himself again, then that person cannot be able to vote. The system automatically will sound an alarm, and therefore we will know that somebody who has voted is coming back again to vote. Over and above that, the system will also maintain account entirely of those people who have actually voted. Thurimi munene wa githurano ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja Saitabao Ole Kanchori augĩte ũhũthĩri wa macini cia kũrora irore hatarĩ na register waya kũhotomia mĩhang'o ya ithurano kũrĩa gũtarĩ na network ya ikĩro cia 3G kana 4G. By dint of section 44A, by dint of regulation 69, the commission is obliged, legally obliged, to use the printed register. And the use of the printed register is very specific. It is a complementary mechanism. For me, I think it is important we keep to the KIMS kit. It has a complementary method and it is preloaded. Chebukati athing'ĩrĩirie atĩ igoti nĩrĩo rĩgũtuithania cira na kuga kana mekũhũthĩra register ya gũcabithio ya aikia kura kana makũhũthĩra macini cia kũrora irore cia aikia kura thutha wa atongoria ya kũruta mawoni matiganĩte. So people are going to be identified through their biometrics, the fingerprints or the irises and so on. But that may fail. But they are saying that that fails, like happened last time, last elections. Then they should revert to the manual register. We do not want a manual register. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. To a ruling that all things put on the level plane, we'll make a ruling on the basis of electronic. It's a way to go. It will be easier. It's more verifiable. O atongoria ya morĩtie IEBC itarĩrio ũrĩa maratathi ma ithurano maracabithio kũrĩa maracabithirio kabuni ĩrĩa ĩracabithia na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ makahota gwĩcabithĩria mao magĩri-inĩ ma gũkungia wara. I think we are in agreement that yes, we need the audit report by KPMG, but that now can also be bared to us as we inspect your factory. Kĩũria gĩa kana hihi komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ yagĩrĩirwo gũkanahũthĩra macini cia kũrora irore rĩrĩa andũ maraikia kura na kana hihi magĩrĩirwo gũkanahũthĩra register ĩrĩa ĩna marĩtwa ma aikia kura nĩ kĩũria gĩgũtuithanio nĩ igoti amu cira ũcio nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo rĩrĩ tũtigarĩtie thikũ 40 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu gĩtagwo Jenga Wambui. Gatho cia mwanya Jenga wa Wambui tobe tuhumuke o hanini tu no nĩtũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. New State South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New State South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. We
mwega njitagwo Paul Waiganjo hihi no menyete teteri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne ngiri 495 na no urihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6 deposit ne ngiri 100 wahoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Force 1 ni dawa nyongerere hinya ya kuraga minyo iria ina mutukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciuragaga mithemba yothe ya minyo ikiro-ini ciothe cia mikurire. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite no gima mwega wa mwiri wa mahiu uguo gucokia riri thutha wa kugumirwo ni minyo. Force 1 ihuthikaga hari mahiu me manini na maria mahinyiririkite tondu itonyaga kuria minyo ihithaga. Force 1 ininaga minyo kaimana na igacokia riri kuri mahiu. Force 1 ni undu wa mahiu matari na minyo. Andu aitu account ya Murang'a ni njitagwo Wairago wa mai ndirakwehera tunyitanire tucokie riri na utonga wa account itu tugacirithie uheani wa mai micini urimi ugima wa mwiri githomo wonjoria na guthondeka mabarabara matura-ini. Ndakwihoya na gitio ukahe kura yaku ya giti kia governor mweri 9 mweri wa 8 mwaka uyu twaure mathina mothe ma Murang'a. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi umuthi twi mwenoyo wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Superhighway na nigio giga mwenoyo wa Thika Garissa rukugera hakigajo ni kilomita 5 tu tukao tunagiri cia 40 by 80 nego muguda tukaweta Muthara Sunningdale toko ya bei ya shilingi 550 kana gikenda 550,000 shillings dokariganirwo muguda hakaini na kabe ya shifo makiria mugobe hakwina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire o thitho nyuru kuona muguda na ithi muno ni amutukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday na guthine ithi muno ni mundu afata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 it's Lesedi Developers Limited securing your future. Otanyino wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega ni urithagia meciria make no gateithia mwiri wake gukura na ni uwi wega muno ati kuri mahinda urekage erifarife na yukiririe riria gwa ni utigagirira ati ni amenya wega wa gukenanira na family na riria maundu mothe makinyanira we makiria ma mundu ungi wothe ni unyitanagira nake gucama hotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Mirongo itatu kwa igana kuri andu aria maikara Kiambu matikome na irio cia kuigana ni tuhotete gukorwo tugikinyira arimi 400 na kumahe mbegu na kumahe fertilizer completely free mwena-ini wa iria 23 cooperatives citu turia tunini ni tuhotete kumanyithania hamwe na kuhota kuimprove training na management ya cooperatives utuhe miaka 5 nigetha tuhote kumenya ati arimi aitu ni matonga na nikio turamuthaitha andu a Kiambu ni mwewiro uria turutete na inyui kamwira Nyoro 5 fresh.
tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi na tugithie na mbere na mohoro gikundi kia atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza ni matumurite ndereti njeru ya ungumania icukiro-ini cia meri jameni iria kuringana nao marauga thirikari kugerera ministry ya kigina nerikitie kuneana urugamiriri no tungata wa icukiro ithatu cia meri kuri kambuni ya Dubai Port World FZE na njira ya Google. Ona kuri ogwo minister wa kigina Ukuria Tani arauga mubango toyo timugeni na urongoreirie kuguna mabũrũri maya meri. Julius Kareidi wa munene yaratarĩria. Irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo kambuni kĩũmbe ya Dubai Port World FZE kũrĩ tarĩki 30 mweri wa 3 mwaka wa 2022 nĩ ministry ya kĩgĩna igũrũ wa mendekithia ma kũneana ũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa icukĩro ithatũ cia meri kũrĩ kambuni ĩno nĩrĩo rĩtumũrĩte ndereti hiũ ĩrĩa ĩgiritanĩtio na njama ya ungumania wa thirikari nĩ atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Today, we reveal to Kenyans a clandestine plot by the outgoing handshake government of Uhuru and Raila to illegally mortgage our ports of Mombasa, Lamu, and Kisumu to a foreign country. Kuringana na atongoria aya uiguanĩro ũyũ wekiranĩrwo thaini na hitho na guoya wao nĩ atĩ nĩ ũkuma bũrũri wa Kenya wĩyathi wa kũramata icukĩro cia meri cia Lamu, Mombasa, Kisumu na Naivasha na atĩ ũkinyanĩrio ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire mbunge ĩkĩaga kũingĩrio mũbango-inĩ ũyũ watho wa ithurano ũkĩaga gũtĩo mũingĩ ũkĩaga kũmenyithio na watho wa gatiba ya bũrũri ũkĩagĩrwo kĩene. It is shocking that Dubai Port will take over the development, operations, management and expansion of transport logistics service in the Republic of Kenya. We shall not respect the contracts, we shall disregard them, and those purported beneficiaries who are actually people from this country in top leadership as stated will have to meet the expenses of cancellations of those contracts. Marauga njama ĩno yarirwo mũcemanio ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa warehire hamwe President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ anene thirikari-inĩ arĩa kũringana nao marauga thutha ũcio macirire kĩmwe na thabarĩ ciao bũrũri-inĩ wa Dubai ikĩongerereka rita na rĩngĩ marĩ hamwe. Indeed, why would a government with only less than 5 weeks to leave office hurriedly and secretly auction the operations, development, redevelopment, and management of all our ports to a foreign entity? An accountable government should confide in Kenyans why national strategic and security assets are being handed over to a foreign entity. We as Kenya Kwanza have enough lawyers in our closet to go to court and demand this information, and we will do so. Ona kuri uguo ministry ya kigina ni ikirite mukonde irwa riri indi irauga mubango uyu ndukinyanĩirio na ati thirikari no iretha utarani makiria. Ndumiriri-ini ya minister wa kigina Ukuria Tani mubango-ini uyu thirikari ndirigirire kuhuthira mbeca gukinyanĩria indi ni ukumagura na njira ya kwamũkĩra magoti kuma icukĩro-ini ici. Thirikari yugĩte rorete tabarĩra iria mangĩkinyanĩria na bũrũri ũyũ mwena wa icukĩro-inĩ waki wa reri na gũkũria icigo iria irĩ na ũhoti wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Atongoria a rĩu marenda thirikari ĩcokie ciũria cia nũ mwene kambuni ĩno kana nĩ ĩkuruhanĩtio na mũtongoria mũnene thirikari-inĩ na kana Akenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra icukĩro-inĩ ici cia meri nĩ magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ndereti ĩno ĩkĩrĩgĩrwo gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi ona ningĩ a Kenya. Atongoria aya marauga nĩ meharĩirie na njĩra nene kũng'ethanĩra na itua rĩrĩ mbere ya igoti makiuga nĩ rĩagararĩte gatiba ya bũrũri, wendi wa mũingĩ ona gwata gĩtĩo kĩa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa munene. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Hwaini wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County.
ta independent candidate rũri rwakwa nĩ helmet pinda rĩrĩ reke itweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wĩra hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na wene na wajango. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes! Ta imagine waruta ngirigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagundo Road. Ni kundu kuirige wega mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Roiro Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 000-999. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. We mwega mwiroreri niĩ njĩtagwo Sasa kuma Maono Lads Limited. Rĩu tũgĩkũrehera Nakuru Prime Gardens, mũgũnda ũrĩa wĩ ndagĩka 30 tu kuma Nakuru City. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Bloti citũ akũrehera nĩ cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogo-inĩ Road na tũrakwenderia 300,000 na no ũrute deposit ya 100,000. Icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Niĩ njĩtagwo John Mugwe ũrarũĩra gĩtĩ gĩa Senator Kiambu. IBC ĩronanirie ward ya Kameno ward Kiambu ĩna andũ aingĩ gũkĩra constituency 86. Ĩkakĩra constituency ya Kasudi ya Kapsaret na ĩkaigana na ya Didmas Barasa ya Kĩmiriri. Mũgaĩre wa mbia ndũratwara na ũingĩ wa andũ na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka. Nĩkĩo ũrona wĩra ũkĩrema gũkũ. Niĩ ndatuĩka senator wanyu nĩngahũrana nĩgetha kũgĩe na 1 man 1 vote 1 shilling. Ndamuhoya kura cianyu na gĩtĩo. Aya, imotoramuthia out hii ciana ciao kamuria migunda ĩkĩgagio mwariku. Haya, warauga atĩa? Niki? Urauga atĩa? Ũkĩte muonie kũrĩa migunda ĩtigarĩire kũndũ kwĩna raithi. Kilomita 2 kuma harĩa Kagundo Road gũka ha mũgũnda-inĩ. Nĩ gũkũ gũgĩtagwo Dagmar Kuruni Green Gardens. Haya, niki? Ndume hau na wena thitima. Ũkainde muonie. Ya, hingũra. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Thukuru nayo ndĩkĩrĩ o haha. Na manĩibarĩ. Thukuru nayo ndĩkĩrĩ o haha. Na manĩibarĩ. Maya. Kũragia atĩrĩrĩ. Nĩ macicangĩte mbei nginya 380. Na deposit ũraigĩra ciringi 50. Obici cianyu rĩ? Obici citũ rĩ? Ci harĩa Roiro bypass. CNM Center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Madam, tunanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Aerial Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Karibu sana ukagunie. Haine sitting area igara kiharo.
taruha ni to area ya kwiri mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no